Good morning. Yes, nice to see you. Good to see you too. Ndakana nigukuona. Na gacokeria Ngai ngatho. Niguo. Nundu wa maundu maria atwikeire. Ona gutuhe kiheo kia muoyo. Kiheo gia gukorwo ati ni tureigua. No tumuria ni wega na tukaria Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega, andu nio macenjagia. Niguo. Umuthi ni wa gatatu, mweri 24 mweri wa 11 2021. Na mugeni wakwa wa ithaa ria keri ria Inooro Ruciini ni mheshimiwa wa tene wa kuria Ruiru, mheshimiwa Esther Nyambura wa Gathogo. Niguo. Niwe uroka tucire cia uteti wa kirimaine. Niguo. Na itemi ria atumia utongoria-ini na hari ukuria wa bururi. Niguo. Mugukorwo nawo ithaa ria muthia ria Inooro Ruciini. Ithaa ria thaa igiri tugukorwo tukirora horo wa riri. Githomo kiria gitagwo special education. Nona haria Kise. Kise ni gukirigwo ni ha Kasarani. Hau Kasarani. Ni mathomithagia andu horo wa maundu megi horo wa kurora ciana iria ciina mawathe na iria ciina wonje. Umenya wonje ni mundu wina wathe mukiru ni wonje. Naguo wathe riri ngino ko ni wathe wa kwaria, wathe wa gwika tu maundu kana ndiraigua koguo tugukorwo tugithomithio horo ucio. Tukona muthuri ogwitwo director wao gwitwo Peter Adisho. Ndumwe na mundu gwitwo Joyce. Good, hiyo ni direct njega. Yes. Daily Nation irauga Mudavadi factor in Ruto Raila fallout. Yeah. Ati Mudavadi kwa roro ni kuroneka guoko gwake hari kuhitania kwa Ruto na Raila. Na muno ri ni mwaka wa 2007 niho uhoro wambiriirie hindi ria othe mari kiama-ini kia ODM, Orange Democratic Movement, negoririkana hindi ya mathire kuria Kasarani gwika nominations ciao. Ruto ni etiketie ati ari na arumiriri aige na niwe wafati gukorwo ari vice president wa Raila Odinga. Tugithige githurano kia mwaka wa 2007 no Raila acagurire Musalia Mudavadi makirugama nake githurano giki nukurikana momirira makio maria matumire tukarwa. No Ruto etiketie ati ari na delegates aige na niwe wafatie kurugama mena Raila githurano gia 2007. Oririkane twarwa ari na Kofia Nani yokari mwena wa Raila ukiruta Musalia Mudavadi alita deputy prime minister, na guo mwena wa president Kibaki ukineana Uhuru wa Kenyatta alita deputy prime minister. Maundu macio matiakenirie Ruto, koguo ni mo gatheti irageria gutariria na ni ndeto ciandikitwo ibuku-ini rirarutirwo ni muru wa nyina na Raila ogwitwo Dr. Oburu Oginga. Haya. Kuri na ndeto ingi cigatheti-ini ino ciegi Nakuru City Marathon igakorwo kwa muthenya wa Kiumia mahenya ma mbere biu kuharirio ni county ya Nakuru. No the standard iro igatia. No kwena riri no tukumeta no mwahatha kiria nation no the standard turoria horo citondo no rioho ni kuratika kwina third force. Third force ni kuga atiriri tigaru Ruto kabea Ruto na kabea Raila ri kwina kabe ngira thondekwo igwitwo third force na igutongorio kana ironeke kihana te gutongorio ni riri ni Iron Lady ogwitwo Martha Wangari wa Karua mubugete wa tene wa Gicugu na minister wa Kihoto tene na ukabere na no koretwo ahetwo ni kiama kiretwo Mount Kenya Forum leaders no waragia handu-ini hao kana niwe muikariri gitu wa ruhongeru ruira ni maracamania andu auka andu auka ni rakimaririkana One Kenya Alliance, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Gideon Moi. Odomo na gavana wa tene wa Kiambu William Kabogo na speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi marari na mucamanio cio wa ira. Ndera nginya no agata Kabogo. Okay. Haya ni tukuigwa nginya mieke yake ya magiki kana undu uyu na tuguthi na mbere na kurora maundu matiganite niguo. Undu ucio ngi wikirirwo gatheti-ini ni ati muthenya wa ira kuri mikora ina iraingirire bengi ya Equity kuria kundu gwitwo Githumo yaingira ri mundu aroka arera borithi atiriri na ni page 3 ya gatheti ino ugithi page 3 ya gatheti ino ni ukuona mikora iraingira nyumba kana bengi yaingira bengi ina mishinga iranjia mundu mwe eyewitness arera borithi uko kwina mikora borithi maroka marona matingiga na marongerera maroka borithi 30 marageria kuhurana mikoro na mikoro ira na mishinga nira na tear gas ireke tear gas kuri ya borithi mari
no le racokire reka mikoreo ile disguise as customers na maroi ne raima ne rathi gutire uranyitirwo maretwire ni customers marauma wega na marethiira no ndenda imagine mukora akigerera moko-ini ma borithi na neona ici ni borithi na ndangimaka era tikire nitariri na matinaia kindu matinata kuia kindu matina aya kwina ndeto cia mucemanio wa devolution mucemanio wa mugwanja wa devolution urorathi na mbere kure county ya Makueni na icio inge ni cia mundu etagwo Sonko ni kamundu nda unjiri atiriri nu getikira kuhuria Sonko thimu ni ugwitigira kumuhurira ni ugwitigira ona kugia na giikaro nake ri ni ugwitigira tondu arauga ndarikitie kurekodi andu no ararekodi andu na ena maundu ma video meho ningi akurekereria na ni thutha wa kurekereria video ya muthenya wa ira arauga ati we arenda kuhithuria maramari na cieko njuru akienjera kihoto maundu moru maria makoma magithii na mbere kuria magoti-ini we no witigire kwaria nake aratige kwaria nake tia gwitigira ndenda gukwira atiriri Kamau na ino niyo meria iho ati mundu gwitwo Sonko ri riu aretwo the best selling recording artist no recording artist tondu Kamau mundu uyu no aririkana ni ambiririe rimwe akihura thimu farafara gatagati akihurira president wa bururi aenda akamwikira loudspeaker mbere ya andu Sonko riu atukite atiga wira uria aratigire wa utongoria ri aratukire recording artist ati Kamau mukiaria na koya na handu na agacoka agakorwo mbica iria arekira imwe ni cia urathoni ciako kati atumia kunyararithia atumia tondu mutumia ucio akimwira uguo ri aramwiraga in good faith ati nioneshe aya riu nironire hau ndie miothe ndia miroreire yothe hau hanyonia nera ruto yari thoni muno aronio nera ruto na aro na orendaga nginya aongererwo kundu kungi nyaretagia kuingi ni kumbe ni kurekondi era record which is very bad kama kuringana na watho itu wa media ikondera kurekondi njagire ukwira atiriri na by then ndira record thimu ino kana ndira record ki watho uso nkoragwa atiriri uri ogwitigira ri ni uri mwaganu no gikondo uri na uru wikite ri ndugetigire kwaria nake no angikoheka uru wikite na kana uramucorithia ndiri yako iya hindi no egukurekodi no angikondo uri uru wikite arauga if you are clean egukurekodi no angikorwo wi mundu urenda ai Kamau no tari we ndari handu we ngirorwo ni mutheru kama pamba araika maikaraga matu-ini ithe ndarari na thicira ithe na macira maingi muno kihe ena macira kai ari we mwega njethete mundu mutheru thi no gaga niguo ngwenda gukuria na ni wega twarie mahari eri mutigo no ya Sonko na mundu ungi ngenda kwikoragwo ati arendaga kwe andu kurekondi andu hindi ya me in private ri ni tondu kwira mundu tondu taru ni ona ni he maundu twanaria na mundu time agikondi kurekondi kwa jake ri ora tukwaragia ri agithukia micii igana kana ndu igana micii meingi ene ne togo cimuramura makiria ihinda ria kinya karibu sana mwiroreri na waraniria na ithwe SMS 22488 njitagwo Kamau aka na ni njitagwo Njoroge wa Githii ngicokeria ni mohoro maitu maithariri wega muno ni ndu aguthi na mbere guikarania na ithwe kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githii gikundi kia Mount Kenya Forum Unity Forum kiria gitongoragio ni Martha Karua wa kiama kia NARC Kenya nikiambiririe mĩario na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance itemiria kurekana ria guthondeka ngwatanĩro iria igakorwo ina muhuraniri wa gĩturwa gĩa president mwaka ukite ikundi cia ikoretwo igĩtabania mĩcemanio yao magĩthondeka njĩra cia ũrĩa mekunyitanĩra kuhuthia thabarĩ ya kuingira thingira-inĩ wa iregi mwaka ukite uhoro turaheo ni mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njihia thutha wa mucemanio wa ihinda gatagati ka gikundi kia Mount Kenya Forum kiria gitongoragio ni Martha Karua na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance iria yombetwo ni Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC Kalonzo Musyoka wa Wiper Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya atongoria ya maumĩte na ndũmĩrĩri ya kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya gũthondeka ndũgũnũmu mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. We came together to explore possibilities of working together. We belong to Kenya.
and none of us can do it alone. Kurigana na gwataniro ya One Kenya Alliance oyo ni mushamanio gete na maciaro gukirikana mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ni ya kũmba gwataniro ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president mwaka ũkĩte. OCA and Mount Kenya Unit Forum have started a journey of moving together, and we have had a very fruitful meeting this morning, and more meetings will follow. No na gũtuĩka Martha Karua augĩte arebanga gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩario-inĩ no kũrerĩkana nĩ aragwetwo akĩendekithio gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president. Mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ One Kenya Alliance ĩkoretwo ĩgĩtabania kambĩini icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ciama inya cia atongoria aya kũmakindĩra gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Ukiangalia Kalonzo na Mudavadi na Gideon Maina Wetana Sare Jirongo na timu ya OCA inazidi kwenda mbele, wao ndio tunawaalika wajiunge na sisi tuokoe Kenya. Raila akichemusha huku na Ruto anachemusha huku, mupatie OCA tuwamwagie maji baridi ya barafu wapoe, Kenya iende mbele. Na nyinyi utusaidie tushike ushikani. We form the next government. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi ũndũ ũmwe na gavana wa tene wa Kiambu William Kabogo na gatagatĩ ka atongoria angĩ arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nwega muno Gathoni Wanjihia. Mũnini wa President William Ruto augĩte agĩkoya ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte agatigĩrĩra atĩ nĩ aririkana kana nĩ arĩkĩrĩria tabarĩra iria ciothe citanakinyanĩrio rungu rwa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Ruto ararĩ hamwe na atongoria angĩ mwena wa Kericho mĩhang'o ya kũmatha kura ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Karo Kĩnyugo Maura aratarĩria. Watu wa Kericho Icera-inĩ rĩake hamwe na atongoria arĩa maranyita mbaru kĩama kĩa UDA icigo-inĩ cia Kedowa, Kipkelion ya irathĩro na Belgut kaunti-inĩ ya Kericho, mũnini wa President William Ruto augĩte angĩkoya ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte nĩ agatĩĩa ciugo ciake cia kũrehe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ gũkũ akĩhũrana na ũteti wa ũkabira akiuga nĩguo aragucia bũrũri na thutha. Heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Tumetengeneza chama ya UDA tukiungana na viongozi wengi Kenya, wabunge karibu 160 wameungana kukataa ukabila, kukataa chuki, kukataa migawanyiko, na wakasema tutasimama pamoja kama jamii zote za Kenya. Ruto arauga tabarĩra iria citanakinyanĩra hĩndĩ ya ũtongoria wa Jubilee nĩcio akaiga mũhari-inĩ wa mbere gũkũ atongoria arĩa makũmumagarĩtie magĩkindĩra wagĩrĩru wa kĩama kĩa UDA. Unaona sisi wote tuko ndani ya chama cha kitaifa, chama ambacho kitaleta mwisho ama kikomo siasa ya ukabila, siasa ya migawanyiko na siasa ya kupeganisha watu. Tumeingia chama cha UDA kusudi kuunganisha Kenya na kuvunja ukabila ili tujenge nchi ambayo nia yake ni kuweka Wakenya pamoja. Ile sisi tunataka ni mwaka ujao. Wewe vile umesema sisi tunakubali, weka kando pesa ya serikali ili wananchi waombe free of charge without any interest. Akina mama wafanye biashara, vijana wainuke ili tuweze kusongesha uchumi wetu kwenda mbele. I challenge all other political leaders to walk away from ethnic, sectarian, regional political parties and dare build a national political party so that we can compete on the same basis. A national party against a national party. Gũthondeka mĩeke ya mawĩra, kuoherera ahũri biacara, o ũndũ ũmwe na gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ, iganda na ũrĩmi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Ruto akoretwo akĩrongoreria kambĩini-inĩ ciake. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Mimi kwa majina ni Kansala.
Mega muno Karo Kinyigo Mwaura. Mabũrũri ma Kenya na South Africa nimekiranĩire thaĩri ngirimiti 8 iria ikwarahũra ũnyitanĩri mũmata wa wonjoria na ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. President Uhuru Kenyatta na mũrũnawe wa South Africa Cyril Ramaphosa nimekĩrĩire ũira gwĩkĩrwo kwa irore ici ngirimiti ici thutha wao gutongoria ofitha amena mĩeri-inĩ ya hamwe iria tafanĩtio kana tafanĩirio mũciĩ wa Pretoria. Icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩa kĩwĩra rĩa President Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa South Africa, ngirimiti 8 cia ũiguano nĩ ciĩkĩranĩirwo thaĩri ikĩhutia honge cia ũkui, ũgima wa mwĩrĩ, ũgendi, thama ya raia mabũrũri maya merĩ na ũheani wa gĩthomo kĩa mawĩra matiganĩte. Makiarĩria andĩki a mohoro thutha wa igongona rĩu, President Kenyatta nĩ agathĩrĩirie ũiguano wa mĩaka 30 wa mabũrũri maya merĩ ũrĩa augĩte ũtambũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gĩothe na thĩ ng'ima. Indeed, as the conference theme highlights, and I quote, investing in the ocean's health is investing in the future of our planet, end of quote. And indeed, a healthy ocean is central to human health as well as our wealth. President Kenyatta nĩ acokeirie mũrũnawe wa South Africa ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa arũgamire na Kenya na gũtũhotithia kũingĩra kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri ihinda-inĩ rĩa mwaka wa 2021 na 2022. We need to work together at regional and global levels in order to develop a common position on how to tackle ocean-related threats and challenges, and in order to sustainably harness the opportunities that our ocean offers. Mwena-inĩ wake, President Ramaphosa augĩte icera rĩa President Kenyatta bũrũri-inĩ wake wa South Africa nĩ rĩheanĩte mweke wa kũiguithanĩria maũndũ ma kũguna raia a mabũrũri maya merĩ. Karibu nyumbani, rais wetu. Karibu sana. Icera-inĩ rĩu, President Kenyatta arĩ hamwe na maminista Rachel Omamo, Betty Maina, Najib Balala, Mutahi Kagwe, James Macharia gatagatĩ ka obitha angĩ a thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Nega muno mũndũ gwĩtwo Helen Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twamba tũikire tũgĩcokereria nĩ ũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia rungu rwa IGAD iria Raila Odinga mũtongoria wa cio augĩte atĩ nĩ iregucia mũno na ciagĩrĩire kũrĩka thutha wa kahinda ka kĩndũ mĩaka 2 yũkĩte. Icio tũkũmenyithio twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.